we muhihinyi, we muthondeki, we mumbi wa riumba, niguo ndagutua, ndiuhihinyite, ndiuthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiria ungienda. Ngai ni ari njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa riumba, niguo ndagutua, ndiuhihinyite, ndiuthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiria ungienda. We muthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mumbi wa riumba, we mumbi wa riumba, niguo ndagutua, nĩnguonete ndiuhihinyite, ũgathondeka, ndiuthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiria ungienda. nĩũndurĩte ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa riumba, niguo ndagutua, ndiuhihinyite, ndiuthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiria ungienda. Sela malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa riumba, niguo ndagutua, ndiuhihinyite, ndiuthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiria ungienda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa riumba, niguo ndagutua, ndiuhihinyite, ndiuthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiria ungienda. Ukandura ukandua Ngai ukiria ungienda. Ukandura ukandua Ngai ukiria ungienda.
thũ ciakwa cianarahoka, ikatirĩrĩra kũnjĩka ũũru na igathugu.
wastahili sifa. Wewe ni mwema, haufananishi. Wewe ni mwema Bwana. Wewe ni mwema, haufananishwi na chochote. Tunakuhimidi, kuinua, tunakupea sifa na utukufu. Zote ni zako Bwana. Hakuna Mungu kama wewe. Umetulinda tangu asubuhi hadi sasa, tuko pamoja na wewe. Tunakushukuru, tunakuinua. Turahera mehia maitu hwainĩ wa ũmũthĩ marĩa tũngĩkorwo tũkwĩhĩtie kuma rũcinĩ nginya mathaa maya. Ngai mwene hinya wothe, tũtherie. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtũthambia na thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo, ũcio wakuire mũtharaba-inĩ nĩgetha ithuĩ tũhonoke. Tũteithie Jehova Ngai mwene hinya wothe gũkwendaga na kũrũmagĩrĩra maathani maku, o ta ũrĩa ibuku rĩaku rĩratwĩra thĩinĩ wa Thaburi 119 kuma mũhari wa 73-80, atĩ tũteithie tũhote kũrũmagĩrĩra maathani maku. Ona rĩu noguo tũrakũhoya Ngai mwene hinya wothe, gwĩtĩkĩra gũtũteithia, na nĩgetha Mwathani twamenya ũrĩa wendaga, twamenya ũrĩa wendaga tũrũmĩrĩre, ũrĩa wendaga twĩke na tũtigeke. Jehova Ngai mwene hinya wothe, nginya thũ citũ igatwenda na ciende gũkorwo cigĩtanio na ithuĩ. Jehova Ngai mwene hinya wothe, toka mbere yaku gũkũthathaiya, gũgũkumia na gũkũgoca hwainĩ wa ũmũthĩ. Twĩ hamwe na mwĩroreri witũ Jehova Ngai mwene hinya wothe, ĩtĩkĩra gũtũrathimanĩria hamwe Jehova. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtũnengera hinya waku, ĩtĩkĩra gũtuonia thayũ waku Jehova Ngai mwene hinya wothe. Ũrĩa mũrwaru nĩ twĩnama nĩ ũkũmũhonia, ũrĩa wĩna mathĩna ngũrani ngũrani Jehova nĩ ũgũcemania namo, ũrĩa ũturĩrĩtwo nĩ bara Mwathani nĩ ũkũmuonereria bara ĩrĩa yagĩrĩrĩte. Jehova Ngai mwene hinya wothe, nĩ twagũkaribithia thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova. Wĩtĩkĩre Mwathani gũtwarana na ithuĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Reke Jehova Ngai mwene hinya wothe, tũtikanae kũgaya kĩrumi thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku, no tũtuĩke a kũgaya kĩrathimo. Jehova Ngai mwene hinya wothe, kĩrĩa tũkire tũtarĩ, ĩtĩkĩra gũtũnengera. Kĩrĩa tũkire twĩnakĩo Mwathani, ĩtĩkĩra gũtuongerera. Jehova Ngai mwene hinya wothe, mehia maitũ nĩ twamahera mothe, nĩ twahera mehia na mawaganu maitũ. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtũtheria na gũtũtua athingu mbere ya ũthiũ waku. Jehova ndũgatũtue tume kanua-inĩ gaku. Ĩtĩkĩra Mwathani Jehova gũtũiguĩra tha na gũtũrathima o hamwe na mwĩroreri witũ. Jehova Ngai mwene hinya wothe, na rathimithia nginya mũhunjia ũrĩa ũroka gũtwĩra kiugo gĩaku. Jehova mũhũthĩre o ta coro, ndũgetĩkĩre Mwathani arie maũndũ marĩa arutĩte thĩinĩ wa kĩongo gĩake kana thĩinĩ wa ngoro yake, no thĩinĩ wa kanua gake ĩtĩkĩra gũkahũthĩra o ta coro. Kĩrĩa gĩothe Mwathani ũkũmwĩra auge o kĩo, na nĩgetha Mwathani na ithuĩ tũrathimwo na tũhote kũmenya Mwathani ũrĩa ũrenda. Jehova Ngai mwene hinya wothe, hingũra matũ maitũ, hingũra ngoro citũ, tũhote kwĩigĩra mĩthithũ ĩrĩa yagĩrĩrĩte. O wendo ũrĩ waku na wa mũrũguo Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. I worship you, Jesus. Yahweh, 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 Yahweh. You are wonderful, so wonderful in your ways. You are wonderful, so wonderful in your ways. You are glorious, so glorious in your ways. You are mighty, so mighty in your ways.
glorious, so glorious in your way. You are marvelous, so marvelous in your ways. You are beautiful, so beautiful in your way. Elohim Adonai, Elohim, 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 Elohim Adonai, Elohim. We worship you, Adonai. We worship you, Elohim. We worship you, mighty God. We worship you, everlasting Father. The Bible says, though, that this is eternal life, that they may know you, the one only true God. We come before your presence, O God. We worship you in the beauty of your holiness. We magnify you in the splendor of your greatness. You are worthy of all the glory, Lord. There is no other God like you. We worship you, Jesus. Hallelujah. We worship you, Jesus. John chapter 17, verse 3. Morori wa Theophilus TV. Within our worship hour, iria tukurehagira every weekday kuma thaa 11 nginya thaa 1 na waini wa umuthi turathoma maandiko methini wa chapter 17 kana Johana 17 kamuhari ga gatatu. No niguo maandiko moigaga, maandiko maroiga atiriri, naguo muoyo wa tene na tene ni atiri, ni makumenye we Ngai uria umwe wama, na mamenye uria warekirie na niwe Jesu, uria warekirie na niwe Jesu Kristo. We nigugocithĩtie gũkũ thĩ tondũ nĩndĩkĩtie wĩra ũrĩa waheire ndute. Bwana asifiwe sana. Ya gĩthũngũ koiga, and this is eternal life, that they may know you, the only true God, and Jesus Christ whom you have sent. I have glorified you on earth. I have finished the work which you have given me to do. Bwana asifiwe sana. Verse 5 koiga, and now, O Father, glorify me together with yourself, with the glory which I had with you before the world was. Bwana asifiwe sana. O ni Jesu Kristo waragia ciugo ici akiera Ngai atiriri ati o niguo muoyo wa tene na tene, ati makumenye we Ngai umwe uria wama na Jesu Kristo uria we mwenyewe warekirie. Bwana asifiwe sana. Ni kurikia arikagia wira wake, ni kwiraga Jesu na Ngai atiriri ati ni ngugocithĩtie gũkũ thĩ na nĩndĩkĩtie wĩra ũrĩa waheire, na rĩu awa unyambarari na riri ũrĩa ndarĩ naguo o kuma kĩambĩrĩria. Jesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa arekirio gũkũ thĩ e mũndũ wa kawaida, arekirio gũkũ thĩ e mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Gũtirĩ ngũrani arĩ nayo nawe, nĩ atĩ we mwenyewe arĩ mũciare nĩ Ngai, nĩ Roho Mũtheru wahĩtũkĩrire Maria nĩgetha Jesu Kristo aciarwo. Ũguo Jesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa aikũrũkire kuma igũrũ, ambire gũtiga riri wake kũ igũrũ, agĩtiga hinya wake wothe kũ igũrũ, agĩtiga maũndũ mothe kũ igũrũ, na nĩkĩonera Ngai atĩrĩrĩ ha verse 3, and now, O Father, glorify me together with yourself with the glory
which I had with you before the world was. Ate unyambararie na riri uria ndari naguo kiambiriria thino itanombwo. Uguo Jesu akiari ciugo ici ndari na riri uria ari naguo hindi yo ya mbere. Agiuka guku thi atigire riri wake wothe iguru. Na riu hindi ria rikirie wira wake niguo Mwathani amuheaga riri uria ari naguo kuma kiambiriria. Na nikio Jesu aroiga atiriri, na uyu niguo muoyo wa tene na tene, ati makumenye we Ngai uria uturaga tene na tene, na we Ngai uria tu umwe wama, that they may know you, the only one and only true God, that this is eternal life. Ati uyu ni muoyo wa tene na tene, kumenya Ngai na kumenya. Maandiko maroiga ati this is eternal life, that they may know you, the only true God, and Jesus Christ whom you have sent. Kumenya Ngai no nginya wambe umenye Kristo. Na nikio maandiko maroiga atiriri, au ni muoyo wa tene na tene, kumenya Ngai na Jesu Kristo ucio wari kukumwo kiambiriria. Bwana Yesu asifiwe sana. Tungi evid ati tutingera kumenya Ngai, tutingiona muoyo wa tene na tene. Hinde turamatha kumenya Ngai, tukoragwo tukimatha muoyo wa tene na tene. Hinde turamatha guthingata Ngai mwenyewe na kwiyuma na kuhoya, tukoragwo tukimatha umenyo wake. Nikio Jesu aroiga that they may know you, this is eternal life, o ne tene na tene, that they may know you, ati makumenye we Ngai umwe uria wama. Tondu gutire nama ingi tukona tigo Jesu Kristo ucio wokire nama akirepresent Ngai witu ekure iguru, na hindi rokire guku thi nigetha aria othe makamwitikia makagayana muoyo wa tene na tene. Tutingihota kugaya muoyo wa tene na tene angikorwo tutiguthingata kumenya Ngai, angikorwo tutikugiginyana kumenya utheri wake, kumenya njira ciake. Na nikio Jesu Kristo niguo arikagia wira wake akiuga wandaruta wira wakwa ni heriri uria ndari naguo kuma kiambiriria. Haria hangi hatigirwo ni haku nie nawe, tutwitwo kana ni tukumurumirira kana ni tukumumatha kana ni tugukinya handu tonogio niwe twanjie kurongoria maundu mangi. No Jesu aroiga atiriri, o niguo muoyo wa tene na tene, ati makumenye we Ngai uria tu wiki uria wama na uria utura tene na tene. Ni hari hinya muru na mwari wa ithe witu hindira wamenyana na Ngai. Danieli aroiga ati aria moe Ngai wao ni mageka maundu manene na maundu mosaba. Those who know their God, they shall be strong and they shall do exploits. Mageka maundu manene ni tondu muoyo wi thiini wao. Na Jesu Kristo akuiga thiini wa ibuku ria Johana 7 hau kamuhari ga 38 akuiga ati na aria metikitie ithima cia mai ma muoyo ni cigatherera kuma thiini wao. Ni gukorwo aya ni mamenyete Ngai, ni mamenyanite nake, ni magite na muoyo uyu Jesu aragi horo waguo, that they may know you, the one and only true God. This is eternal life. Kumenya Ngai hau niho tugiaga na muoyo. Hindire Ngai ahuia mihumo yake thiini waku, hindire Ngai agia no turo thiini wa ngoro yaku. Na maandiko makoiga thiini wa ibuku ria Thama 33 kamuhari ga 13 haha niho muceraga Ngai atiriri, now therefore I pray that if I have found grace in your sight, show me now your way, that I may know you and that I may find grace in your sight. Bwana asifiwe sana. Atangikorwo nijitikirikite mbere yaku, fundithia tu njira ciaku nigetha ngumenye, nigetha njitikirike niwe. Eraga Ngai we Ngai uranjira ati nijitikirikite hari we, no angikorwo nijitikirikite hari we ri, fundithia njira ciaku nigetha ngumenye, nigetha ngie no tugi ndi thiini waku. No nginya tumenye Ngai nigetha tuhote guthie thabari ino twina utugi wake thiini witu. No nginya tukorwo twina ngoro ya kwenda kumenya Ngai, no nginya tukorwo twina ngoro ya kwenda guthingata muoyo uyu wa tene na tene, tondu hindi turamenya Ngai tukoragwo tugithingata muoyo wa tene na tene. And this is eternal life, that they may know you, the one and only true God, and Jesus Christ whom you have sent. O niguo muoyo, ati makumenye we Ngai umwe uria wama na Jesu Kristo uria we warekirie. Tukimumenya ni muoyo tukugia thiini witu, na hindi ria huia mihumu thiini witu maundu no kuma momaga maria maritu thiini wa miturire itu. Maandiko maroiga thiini wa ibuku ria Isaya 40 ati nyeki ni koma naho mahua ni makahoha tondu mihumu ya Ngai
nĩ mĩhũmũkĩire mathĩna maku mũthenya wa ũmũthĩ. Wamenya Ngai, muoyo wa Ngai waingĩra thĩinĩ waku, wahuhia thĩinĩ wa ngoro yaku, mathĩna nĩ kwehera mekwehera, ndwari nĩ kwehera cikwehera, maũndũ marĩa makuohete nĩ kwehera mekwehera, nĩ tondũ muoyo nĩ ũgĩte handũ thĩinĩ waku. Na maandĩko makoiga thĩinĩ wa Roma 11 ĩkoiga atĩ na arĩa mena muoyo, arĩa mamenyete Ngai nĩ magĩte na muoyo, atĩ arĩa maũĩ atĩ Kristo nĩ ariũkirio kuma kũrĩ akuũ, atĩ thĩinĩ wao Roho Mũtheru angĩkorwo nĩ agĩtio ũtũũro thĩinĩ wao nĩ makũgĩa na muoyo, ona thĩinĩ wa mahĩndĩ mao no makagĩa muoyo. Tũthiĩ twĩ thĩinĩ wa Roho, tũikara tũkĩendaga kũmenya Ngai, nĩgetha ũndũ hĩndĩ ĩrĩa aingĩra thĩinĩ witũ, hĩndĩ ĩrĩa twamũmenya, nĩ muoyo tũkoragwo tũkĩgwatĩra. Hĩndĩ yothe ũkoragwo ũgĩũkĩra ũtukũ kũhoya na gũthoma kiugo kĩa Ngai, nĩ muoyo ũkoragwo ũkĩamũkĩra. Nĩ gwĩkĩra ũkoragwo Roho Mũtheru nĩ muoyo akoragwo agĩkĩra thĩinĩ wa ngoro yaku. Na nĩkĩo Thaburi 1 roiga, mũndũ ũyũ ũrĩa ũtathiaga na njĩra cia arĩa atendi, nĩ kĩrĩra kĩa Jehova ekenagĩra, na ageciria ũtukũ na mũthenya, ahana mũtĩ mũhande gatagatĩ-inĩ ka maaĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũhohaga, na mahuti maguo gũtirĩ hĩndĩ makoma. Na maandĩko makoiga ũrĩa wothe arĩkaga nĩ ũrĩgacagĩra, tondũ muoyo nĩ ũgĩte handũ thĩinĩ wa ngoro yake, nĩ arĩkĩti kũmenya Ngai. Ngai amũrathime mũno. Gĩtagwo David Gechu pastor, na Jesũ nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia Ngai, nĩ tũmenye atĩ ũũ nĩ muoyo wa tene na tene. Hĩndĩ twamũmenya na tũmũmenye atĩ we nowe tu Ngai ũrĩa wama, na Jesũ Kristo ũrĩa atũmire. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Thank you. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Mwokozi wangu, niwezeshe Baba.
nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Tutie nguvu Bwana, tia nguvu hawa wapendwa Bwana, ona unyonge wao Baba yangu, uwatie nguvu Mwokozi, uwatie nguvu Baba yangu, huyo anakuita Baba yangu. Oh, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Mwambie Yesu, oh, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Nimechoka na hii hali Baba. Haleluya, nitie nguvu Baba yangu, nimalize mwendo salama. Baba yangu, oh, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Mwambie Yesu akutie nguvu mahali ulipo, akutie nguvu, akutie nguvu katika huduma yako. Usikubali kuinama moyo tena. Wapendwa, jioni ya leo, mwambie Mungu wako akutie nguvu. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Hakuna ngumu mbele zako Baba, gutiri undu murito Mwathani mbere yaku. Twabararia moko maitu Mwathani, tutie nguvu, uwatie nguvu hao wote Bwana wanaokuabudu jioni ya leo. Tonihotaga Mwathani, nihotaga Mwathani, nihotaga na gutire undu ona umwe wanakurema. Nijoe nihotaga, nihotaga Mwathani, nihotaga na gutire undu ona umwe wanakurema. Nijoe nihotaga mwera Baba, nihotaga Mwathani.
magũthaithaga Ngai nĩũhotaga Mwathani nĩũhotaga na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanakũrema nĩnjũĩ nĩũhotaga arĩa magũthaithaga Baba komete mathibitari ino hoti wa kũmahonia Ngai nĩũhotaga Mwathani nĩũhotaga na gũtirĩ ũndũ ona wanakũrema nĩnjũĩ nĩũhotaga aya matete mwĩhoko mĩtũrĩre-inĩ yao nĩũhotaga Mwathani nĩũhotaga na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Ngai wanakũrema nĩnjũĩ nĩũhotaga weheragia ruo Baba nĩũhotaga kuhonania nĩhotaga Mwathani kweheria ruo Ngai nĩhotaga kũhonokania Ngai aya mohetwo nĩ maũndũ ma thĩ anake na airĩtu na athuri na atumia nĩhotaga Mwathani nĩhotaga na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanakũrema nĩnjũĩ nĩũhotaga iria tũrona twĩ ruo-inĩ nĩũhotaga Mwathani nĩũhotaga na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanakũrema nĩnjũĩ nĩũhotaga
we murothi wa Juda gutiri undu no mukuremaga Mwathani. Githe ti warugamirie makombe ndi arutwo Mwathani mari gataro-ine, nginya makombe Mwathani magagwathikira, makaigua mugambo waku na magakira. Ngwa Mwathani cikoiguaga Mwathani cigakira, ruo rukuiguaga Mwathani rukarugama, ithingithia Mwathani cikoiguaga Mwathani gagwitigira, mai maiguaga mugambo waku makagayukana Mwathani. We niwe Ngai wa indo ciothe, gutiri undu ona umwe ukuremaga, gutiri undu ona uriku ungirugama mbere yaku Mwathani ukugitira hinya Jehova. We Ngai wa ngai ciothe, we muthamaki, we ni uhoti wothe na hinya ni waku Mwathani. Oh Jesus Christ, you are the head of all principalities and powers. Maundu mothe makome rungu rwa hinya waku Mwathani, maundu mothe makome rungu rwa wathani waku. Gutiri undu ungikika Mwathani ukume na thutha, gutiri undu ona uriku Mwathani tari magutari urigagwo niguo Jehova. We niwe uĩ maundu mothe makome rungu rwa wathani waku. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tũroiga nĩ ũhotaga Mwathani, nĩ ũhotaga. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Mwathani ũkũremaga Jehova. Angĩkorwo nĩ warutire ciana cia Isiraeli Misiri kuma moko-inĩ ma mũthamaki ũtamendaga ona hanini, mũthamaki ũtarĩ na ngoro Firaũni, ũkĩmũgĩtĩra hinya Mwathani, nyoka ya Musa ĩkĩrĩa nyoka ici ingĩ Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe mũrũthi wa Juda, we nĩwe wĩ hinya gũkĩra indo ciothe Mwathani. Nũ ũngĩtiria mbere yaku Mwathani? Nũ ũcio ũngĩrũgama mbere yaku akũgĩtĩre hinya? Nũ ũcio Mwathani ũgoka akũhote Mwathani? Tũgwĩtaga Mwathani mwene mbũtũ ciothe cia ita. We wũiyũire riri Mwathani, we wũiyũire ũhotani na hinya, we wũiyũire Mwathani riri. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tũrakwambararia Jehova, tũkiugaga gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũremaga Mwathani. Hinya wothe na ũhotani nĩ waku, riri ciothe na hinya nĩ ciaku Jehova. Wamũkĩre ngumo na ũgooci Mwathani. We Ngai wa ngai ciothe Jehova, we wagarire igũrũ rĩa maaĩ Mwathani, nũ ũngĩ ũngĩka maũndũ marĩa we wekire? We wariũkire kuma kũrĩ akuũ, nũ ũngĩ Mwathani wanariũka Mwathani? We nĩwe Ngai mwene hinya wothe Mwathani, we wahotire nginya gĩkuũ Jehova. Gũtirĩ ũndũ mũritũ mbere yaku Jehova, nĩkĩo tũrehitha harĩ we Mwathani, tũkĩmenya twĩna njamba nene, tũkĩmenya twĩna mũtũrũĩrĩri ũrĩa ũtangĩtĩkĩra tũhotwo, tondũ tũrĩ makĩria ma hotani twĩ thĩinĩ waku. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa Kolosai 2:10 atĩ tũrĩ akinyanĩru kũhĩtũkĩra Kristo Jesũ ũrĩa mwene hinya wothe na hotani. Twambararire rĩĩtwa rĩaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Jehova. We Ngai mũnene Mwathani Jehova, kaĩ wĩ Ngai mũnene atĩa, kaĩ wĩ Ngai mũnene atĩa Jehova. We wambaragio nĩ nginya araika Mwathani, we Mwathani ũĩ nginya kũrĩa rũhuho rumaga na kũrĩa rũthiaga. We Mwathani ũĩ kũrĩa mĩhũmũ itũ Mwathani yumaga Jehova. We ũheaga mũndũ wa thĩ muoyo, we nowe tũgwĩtigĩra Mwathani. Tũtigwĩtigĩra acio mangĩũraga mwĩrĩ, no tũragwĩtigĩra we ũkĩũraga mwĩrĩ na muoyo na ciothe ciũkie kwa ngoma. We nowe tũgwĩtigĩra Mwathani, we nowe tũkũinamĩrĩra. Ngai cia Baali citirĩ na hinya wothe, icio cithondeketwo na moko ma andũ, ngai citaiguaga, ngai citaragia, nowe wĩ Ngai Mwathani waragia, na warie Mwathani irĩma cikainaina. Twĩtiganĩrie moko-inĩ maku Jehova. We Jehova wĩ Ngai mũnene mũno Jehova. Tũgũtũũra hekarũ-inĩ yaku Mwathani tũkwambararĩtie, tũgũtũũra tũkwĩraga wĩ mũthingu, tũgũtũũra tũkwĩraga wĩ mũnene, wĩ Ngai igũrũ wa ngai ciothe Jehova. Rĩĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩambararĩte tene na tene. Danieli aragwĩta ũrĩa warĩ ho o kuma o tene na tene,
uria wareho mende na mende. Oh, from of old, O Jehovah Lord, ancient of days, oh my God, we mwathani utakuraga mwathani, utuire uthamakite kuma kiambiriria kia maundu mothe. We niwe kiambiriria na niwe mwisho mwathani. Tugutura tugutite Jehova. We worship you, Jesus. Robo zekele male bazia sehela besh. Rabala bezia nekele bela besh. Suvala breka ne mastia sehela bo. Jaze mela besh. Sahile karabo me bale bezia se. Zime halela luz sabala kaze alo barashize. Etwa mudalaya. Munene wadana bezia nekele bale la bo. We worship you.
mahingagwo itherũ marĩa mothe ũtwĩrĩire nĩ ũkũhingia nĩ ũndũ wa gũkwĩhoka Mwathani, marĩa wĩrĩire mũthuri ũyũ na mwanake na mũirĩtu na mũtumia. Wĩ Ngai mũthemba mwega, wĩ Ngai ũcenjagia maũndũ, wĩ Ngai ũcenjagia maũndũ Baba, nĩtũkũĩ nĩkĩo ngoro icio cia gũthathaiya Mwathani cikũrĩire Mwathani. Ririkana mũndũ wothe Ngai ũrakũrĩrĩra Ngai, eririe ũmũhingĩrie, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana ta ukocenjeria ngoro ici miturire Mwathani to ni hotaga Baba, ukomacenjeria to ni hotaga Ngai witu, ukocenjia Mwathani ugarũranagia maũndũ. Oe iki Ngai ũngĩhota kũhonania, oe iki ũngĩhota kũhora andũ aya mĩnyororo Mwathani, wĩ Ngai mwaki, wĩ Ngai we Mwathani ũtũraga muoyo, utacenjagia niwe Ngai. Hao wote wanakulilia Mungu wangu, hao wote wanakuita Mungu wangu jioni ya leo Bwana. Wengine wamefika mwisho, wengine Bwana wanakuambia Bwana uwatie nguvu. Tunaomba Bwana jioni ya leo kupitia ibada ya jioni ya leo, naomba uwaneemeshe, uwatie nguvu. Walio wagonjwa Bwana ukawaponya Bwana, waliofungwa na minyororo ya shetani Bwana ukawafungua. Ninasongea chini ya miguuni mwako Baba, ninasongea oh, ninasongea chini ya miguuni mwako Baba, ninasongea Baba yangu, ninasongea. Haleluya, ninasongea chini ya miguu yako Baba, ninasongea, ninasongea Baba yangu, ninasongea chini ya miguu yako Baba, nifungue minyororo yote Baba, ninasongea. Wewe ni Mwokozi wangu, ninasongea. Mwambie Mungu wako chini ya miguuni mwako Baba, ninasongea, Baba, ninasongea, ninasongea chini ya miguuni mwako Baba, ninasongea. Angalia kilio changu Baba, ninasongea. Haleluya, ninasongea chini ya miguuni mwako Baba, ninasongea. Ona huyu anakulilia Baba, ninasongea, anakulilia Baba, ninasongea chini ya miguuni mwako Bwana, ninasongea. Anakuita Mwokozi, ninasongea, ninasongea chini ya miguu yako Bwana, ninasongea. Tunasongea Bwana, tunasongea, tuko mbele zako Baba yetu, tunasongea chini ya miguu yako. Haleluya Baba, tunasongea, ninasongea
ninasongea mbele yako Baba, chini ya miguu yako Baba, ninasongea. nina neno moja maishani mwangu, Ninasongea, mwambie Mungu anene na wewe, ninasongea chini ya miguu yako Baba, ninasongea. Ninasongea Bwana mbele zako Jehova, ninasongea mbele zako chini ya miguuni mwako Baba, ninasongea. Tegemeo langu ni wewe, ninasongea, haleluya, ninasongea niko tu mbele zako, chini ya miguu mbele ya yako uwepo wako. Baba, ninasongea, Siwezi peke yangu Baba, ninasongea, ninasongea chini ya miguu yako Bwana, ninasongea, ona huyu Baba anakuita Mwokozi, ako mbele zako Baba yangu, anakulilia Mungu wangu, anasema Bwana hawezi peke yake, ninakuita Bwana, anakulilia Mungu wangu, huyu anakuita Bwana, watie nguvu Baba, wapiganie Bwana. Uwatie nguvu Baba yangu. Wengine Bwana wamekata tamaa ya maisha Baba, wengine wanataka kujitoa uhai Baba, uwatie nguvu jioni ya leo. Wengine wamefungwa na minyororo ya pombe na dawa za kulevya, Mungu wangu wahurumie Mungu. Wengine Bwana maisha yao yamekuwa mazito, unaweza mambo yote Baba yangu, wafungue Muumbaji wetu, unaweza mambo yote. Wengine wanakuita Mungu, usimame na jamii zao, simama na huduma zao. Wengine wanakuita kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya Baba yangu, tuko mbele zako. Wengine wako katika mlima wako Baba, hakuna mwingine kama wewe. Ninasongea, ninasongea chini ya miguuni mwako Baba, ninasongea, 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 tuko mbele zako Baba, chini ya miguuni mwako Baba. Nena na huyu Bwana amefika mwisho, ninasongea, ninasongea chini ya miguuni mwako Baba, ninasongea. Niwezeshe Bwana, saidia hawa wapendwa Bwana jioni ya leo, ndani ya ibada ya kukuabudu jioni ya leo, ndani ya runinga ya Theophilus Baba yangu, watie nguvu. Wamesongea mbele zako, wanakuambia hawezi bila wewe. Oh my God, ninasongea, ninasongea chini ya miguuni mwako Baba, ninasongea. Wewe umefika mwisho, ambaye unaona kama Mungu wako hawezi, ambao umeona kwa sababu wanadamu wameshindwa, usife moyo ndugu na dada, maana Mungu anakuwazia mema jioni ya leo. Amekufanya ukaabudu pamoja nasi jioni ya leo ili akutie nguvu, kwani ni jambo lipilo
yeye asiloliweza. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Mahali ulipo, kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Mbona umwache Mungu wako? Usikuwe na tashwishi mbele za Mungu, maana na tena liseme litaje, kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Yeye ni baba wa yatima, hakuna jambo asiloliweza. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Jioni ya leo, kwani ni jambo, wapendo, lipi hilo asiloliweza? Anaweza ondoa uchungu, liseme litaje, kwani ni jambo kweli Baba mahali ulipo, mwambie ukimaanisha, kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Mama, usilie tena, kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Liseme litaje, kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Yeye ni baba, anaweza, yeye anaweza yote. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Baba, unaweza kuwatendea jioni ya leo. Hakuna jambo ngumu mbele zako. Mkono wako Baba unaweza, mkono wako Bwana unaweza kutatua shida zote. Baba, unaweza. Macho yako yatazama huyu ndugu, huyu dada jioni ya leo, huyu mtumishi Baba yangu. Unaweza mambo yote, unaweza Baba. Mwambie anaweza, hakuna ngumu mbele zake. Yeye anaweza zaidi ya fahamu yako. Yeye anaweza kukutimizia zaidi ya venye unafikiria. Yeye anaweza kukuponya, anaweza yote.
unaweza mambo yote, Mungu wa rehema. Wale ambao wamekufa roho siku ya leo, Bwana, wewe una nguvu ya kuwarejesha jioni njema katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wanaona giza katika maisha yao, wale ambao wanaona kana kwamba hakuna tumaini la kesho, wewe Bwana, wewe ndio mwangaza wa ukweli. You are the light, O God of the world. Tunaliabudu jina lako jioni ya leo. Wale ambao walio na uoga siku ya leo Bwana, o Jehova, wewe ndio simba wa Yuda, Mungu wa rehema, guruma katika maisha yao jioni ya leo. Wale ambao wamefifia Bwana, wamefika mwisho, wewe ndio mwanzo mpya katika maisha yao. Maandiko yanasema ya kwamba yeyote aliyo ndani ya Kristo ni kiumbe kipya, ya kwamba ya kale yamepita na tuangazie yajayo, kwa sababu wewe Kristo, wewe ni mwanzo mpya. Wewe ni mwanzo mpya siku ya leo. Wewe ni mwangaza katika maisha yao. Wale ambao wamekosa nguvu Bwana, wewe ndio tumaini la maisha yao. Wewe ndio uwezo katika nafsi zao. Wewe ndio unayepea roho zao nguvu. Wape nguvu jioni ya leo, Mungu wa rehema. Wale ambao ni wagonjwa Bwana, wewe ndio daktari imara katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambao una nguvu ya kuponya vipofu, una nguvu Bwana ya kuamsha viwete, una nguvu ya kuponya hadi viziwi Bwana. Bwana, ulitenda yoyote, kwa kuwa maandiko yanasema popote Yesu ulienda, ulitenda mambo mema. Tenda mambo mema kwa wanaotuangalia siku ya leo. Tunanena baraka katika maisha yao. Wewe Bwana unaweza yote Bwana. Sifa na utukufu ni kwa jina lako Bwana. Hakuna jambo ambalo haliwezekani mbele yako. Tunapokuletea mahitaji yetu kwa maombi Bwana Mungu wa rehema, wewe Bwana husikia. Wewe si ati wewe ni kipofu ati huwezi ona. Wewe sio kiziwi Bwana ati huwezi sikia. Wewe ni Mungu unayeona Bwana. Tunajiachilia mikononi ya mwako Bwana jioni ya leo, tukijua ya kwamba tumefuata simba wa Yuda, tukijua ya kwamba tumefuata mwanzo tena mwisho. Wewe ni Alfa na Omega Bwana. Hilo ndio jina lako Mungu wa rehema. Chochote hapa duniani kina mwanzo kina mwisho Bwana. Wote ambao wanaopitia shida siku ya leo Bwana, najua ya kwamba hiyo shida ina mwisho Bwana, ya kwamba kila msimu una mwisho wake Bwana. Kabla tuingie msimu mwingine Bwana, ninaomba ukaweza kuwafungulia kitabu kipya jioni ya leo. Ninaomba Bwana ukaweza kuwabadilishia jina jioni ya leo. Ninaomba ukaweza kubadilisha mawazo yao, yakisiweze kuona kushindwa, bali yakaweza kuona wewe ni mshindi. Wasione milima iliyo mbele yao, bali wakaone wewe Mungu ulio juu ya milima yote. Unaweza kutenda, unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya niombavyo.
ciothe, na ndio turamwambarari tukamukumia. Ana uwezo wa kutenda zaidi ya fahamu yako. Ngituthiite na mbere kumwambararia hamwe ni nawe na timu ino twina kwambarari Ngai witu, tugukunda tumae tucokereri tuthi na mbere kwambarari Ngai witu. Ngai agwike wega, ndugacenjie mutambo waku. Thank you, tugucokereri. We love you Lord.
Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. nĩguonete, Nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. nĩũndurĩte, ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Selaha malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda.
hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Oh, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, haleluya, hakuna kama wewe. oh, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. oh, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, tunakuinua, hakuna kama wewe. oh, Baba wa mbinguni, pokea sifa, hakuna kama wewe. anayeweza mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, Hakuna kama wewe. anayeweza yote ni Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. oh, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. tunakuinua, hakuna mwingine kama wewe Bwana, Ndio Bwana. hakuna kama wewe Baba yangu. Oh yes Jesus. Hallelujah, yes Jesus. Oh, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni. Thank you Jesus. Oh, Baba, Wa mbinguni, oh, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. ni nani kama wewe Bwana? Hakuna Oh, mwingine kama wewe Bwana. Hakuna, oh, mwenye nguvu kama wewe Baba. hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna, Oh, ni nani kama wewe Baba? hakuna Oh, mwingine kama wewe Bwana. Hakuna, mwenye nguvu kama wewe Baba. hakuna Unaweza Baba. mwingine kama wewe Bwana. Hakuna, Oh, anayeponya kama yeye ni Baba. hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna, Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda mwenyewe. nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda. Mwenye nguvu kama wewe ni Baba. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna, Tunakuinua mwenye enzi, wastahili sifa na utukufu Mungu wetu. haleluya. Pokea sifa zetu Bwana. Jioni ya leo tunakuinua Mungu wetu, wastahili sifa na utukufu Baba yetu.
Bwana. Wengine umewaponya jioni ya leo, wengine Bwana umewafungua minyororo Mungu wetu, wengine wanakuinua katika mitandao Baba yangu, wengine wanakutukuza. Sifa zote ni zako Mungu wetu, wastahili heshima na utukufu Baba yetu. Tegemeo letu ni wewe, msaada wetu wa karibu ni wewe. Wanaokuomba jioni ya leo Bwana, msaada wao ni wewe Bwana. Tunakuinua Baba yetu, haleluya. umeiponya roho yangu, wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru. Jioni ya leo Yesu wangu, umeiponya roho yangu, wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru. Kama unajua amekutendea jioni ya leo, ameponya moyo wako, amekuinua, amekutendea jioni ya leo, mwambie tu ni asante. Yesu wangu, umeiponya nafsi yangu, wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru. Yesu wangu, umeiponya roho yangu, wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru. Nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako. Nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako. Muite Yesu, Yesu wangu, umeiponya
wa ajabu, na mimi nitakushukuru. Yesu wangu, umeiponya roho yangu, wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru. Umewatendea Bwana Yesu wangu, wote Bwana, umeiponya roho yangu, wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru. nitainua macho yangu nitazame milimani, sana wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako. Nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako. Yesu wangu, Umeiponya roho yangu, wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru. Yesu wangu Baba, umeiponya roho yangu, wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru. nitainua macho yangu nitazame milimani, sana wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako. Nitainua macho yangu Nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? bali ni watoka. Pastor David, omba uombe. Shukuru Mungu kwa hiyo ibada Mungu ametupa. Mwambie tu ni asante kwa venye ametenda, maana yeye ni mwaminifu na no honagia ngoro no ucenjagia maundu. Mwire ni thengio ni ndo ihinda rĩu atuheria kumukumia na presence yake. Mwambie tu ni asante. Tunapotamatisha, Tunakushukuru Bwana kwa fadhili zako na upendo wako juu yetu siku ya leo. Asante Bwana kwa kibali chako juu yetu Bwana jioni ya leo. Tunakushukuru kwa kuwa nasi katika hicho kipindi Bwana cha kukutukuza, kuabudu na kukuomba. Tunasema ni asante Jehova, kwa kuwa sio kwa mazoea Bwana, ati lazima Bwana uwe pamoja nasi tunapokuabudu. Lakini siku ya leo Bwana ni asante kwa hiyo nafasi. Tunajua ya kwamba Bwana ni wengi wangetamani Bwana nafasi kama ile katika maisha yao, ni wengi ambao wanaotamani Bwana, bali sisi umetufungua macho Bwana na ukatuvika na utukufu kutufikisha hadi mahali tumefika siku ya leo. Ndiposa hatuwezi sahau kukuambia ni asante, kwa kwamba maandiko yanasema kwamba yeyote akupatiaye sifa za kukushukuru, huyo ndiyo ambaye anayekuheshimu Bwana. Tunakuheshimu jioni ya leo kwa upendo wako, fadhili zako Bwana, kwa kuenenda pamoja nasi, kwa kutunenea Bwana kwa neno lako, kutuambia ya kwamba Bwana kukujua Bwana ni uhai katika mioyo yetu Bwana. Wewe ndio Mungu tu wa ukweli Jehova. Tunakushukuru na tunakutukuza Bwana. Asante kwa sababu ya wazazi wetu wa kiroho Bwana, Archbishop na our Bishop Rachel Bwana. Asante kwa sababu yao, ni asante kwa sababu ya kuwapa mzigo na kuwapa upendo juu yetu Bwana, ya kwamba Bwana hawajaichoka nasi Jehova. Wameishi kutushikilia Bwana na kutulisha na kutushikilia hata kwa maombi Bwana, na kutuonyesha njia ambayo inafaa. Tunakushukuru kwa sababu yao Bwana. Asante kwa sababu ya madhabahu ya Theophilus. Tunaibariki katika jina la Yesu Kristo, na wote ambao ushiriki pamoja nasi kwenye social media na katika Theophilus TV. Tunanena baraka juu ya kila mmoja wao Bwana, na wale wote Bwana katika mwili wa Kristo duniani kote Bwana, tunanena baraka juu ya maisha yao. Walinde Bwana na ukaweza kuwaneemesha. Hata wale ambao hawakujui Jehova, tunanena roho ya kukujua na kukuja kwako na kusamehewa dhambi na makosa Bwana. Tunakushukuru kwa wema wako Bwana na fadhili zako mpaka tutakapopatana siku ya kesho. Upendo, fadhili zako ni za milele Bwana. Tunakushukuru kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. amen, amen. Thank you. Mwathani agocwo mwirori wa Theophilus TV. Ngai ni njui ni mwihokeku atuhe ihinda ringi kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie kũmũkumia, akoretwo wĩ mwĩhokeku
na nĩ Ngai mũtheru. Nĩ ũndũ ũcio nĩ atũhotithia kũmũkumia niĩ nawe hamwe na timu yothe. Nĩ Ngai mwega, Ngai wa kĩrathimo. Rĩrĩa wambararia Ngai waku wĩ roho-inĩ kuma ngoro-inĩ kana ũriku-inĩ wa ngoro yaku, Ngai nĩ aiguaga mũheo na agacokia. Wakati mwingine rĩrĩa wathathaia Ngai, nĩ kũrĩ maũndũ ngoro ya mũndũ ũhotaga kũ-overcome rĩrĩa wathathaia Ngai, ona rĩrĩa wathoma kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũndũ ũcio Ngai agwĩkĩrĩra na mũrathime inyuothe mwanyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ YouTube. Ngai amũrathime, nĩ mũgũtũma message cianyu. Ngai amũrathime na mwĩkega Facebook, harĩa hothe muma. Ngai nĩ ona ngoro icio. Ona we tarĩngĩ ũkwĩroragĩra wĩ TV-inĩ, Ngai agwĩkega na akũrathime wa magegania. Nĩ ũndũ ũcio tuma na timu ya gũthathaia Ngai witũ tũgĩtongorio nĩ Apostle Ruben, no ndakiuma na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ arĩ huduma-inĩ ya Ngai. Tuma na Pastor David na David wa Bass, Baba Blessing, a producer ni Jimmy Kiongo, mena Kevo, camera operator. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na nĩ ngwenda kũgeithia he brother kũnjĩte ndĩmũgeithie, etagwo Mr. Boro kũrĩa Kĩrigiti agĩithĩke mũno. Ngai amũrathime na mwambararia mũno. Na he cũcũ ũngĩ ũranjĩrire nĩ arathimagwo nĩ ibada ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, Pastor David ekũrĩa kũndũ gwĩtwo Limuru, ndiarikana rĩtwa rĩake. Ngai amwĩke wega, aranjĩtire Jojo akĩrara ndiauga nĩ mũkũrũ ũkĩta gũkũ Sunday. So augire nĩ akenagio nĩ ndungata wĩra ũcio mũrutaga, Ngai athiĩ na mbere na kũmwĩka wega. Nĩ akenagio rĩrĩa mũraria akiuga anjĩra tũhunjĩrie andũ aingĩ, tũhunjĩrie Ngai. Ũndũ ũcio ũkorwo wĩ mwega mũno rĩrĩa womĩrĩria ũraruta wĩra wa Ngai. Ngai amarathime na inyuothe mũtũhoyagĩra na inyuĩ tũtamũĩ. Mungu awabariki na waneemeshe kwa sababu nyinyi ni wa baraka. Tukimũririkanagia kwĩna kĩũngano gĩa athuri na atumia, anake na airĩtu arĩa makuhĩrĩ kũhikania kũrĩa Njatha-inĩ kuma mweri 16, 17 na 18 Our Mother Church kũrĩa Njatha-inĩ. Ngai amwĩke wega, mũgĩũka wĩ ũtoĩ na nĩgetha tũkaigua mũgambo wa Ngai. Ngai amũrathime. Thank you. Huku na huku kama mawimbi, upendo wa Yesu unanizunguka. huku na huku Kama mawimbi, upendo wa Yesu unanizunguka. Hata nikiwa kazini, kama mawimbi, upendo wa Yesu unanizunguka. Hata nikiwa judide, kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka. Hata ninapomshukuru, kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka. Huku na huku, kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka. Huku na huku, kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka. Ninapomshukuru Bwana, kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka. Ninapomchezea, kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka. Hata ninapotembea, kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka. Umtukuzeni Bwana. Oh, haleluya.